Mundu ari atumarambuca twake na njira yake. Yes. Ari mundu tumarambuca twaku na njira yaku. Na ngikorwo hihi ni ari angiri icio inya ni kuga atiriri. He handu hihi na gatumetereire kana igite. Aca. Ona to nginya ukorwo wina kindu wetereire. Aca. Karumbeta ni kaiganu. Acoke kwawa. Uthi andu igua ati mathari ma Ngai ni 10. Ati wakanana no nginya wake. Uthi andu andikitwo. Kira wena kioria. Oraka maratwagira manyumba makomborithagia. Yes, tondu kwathio kundu gwe uti kundu ta kundu nyumba cirambata cia gukomborithia manyumba manene muno. Exactly. Yes. Murenda andu acio marakari. Murenda maikaragwo nia. Yes. Ni getha mundu atinde guku ni tari gukuhura arakuhura. Ati no nginya mwakire. Ati ndunginywa joy cia kuigire kana ithatu. Utaririkanitio ati ni thimiti cigana wanyua. Kana uthie mugithi wa Samido. Uteretwo hiyo ni cuma. Uteretwo ati no wanyua cuma. Ai. Gutire nyumba yakagwo na cuma emwe na ndie ndaigua mundu nyuite cuma 10. Cuma kwa jora ina goro no take kenyua kiria. Etagwo D80. Karia ka uthu biu. Ona binding. Yes. Binding ndoke hata kunywa ruru ngima. Ndokebenywa merororo. Ndokebenywa ruru. Goro ria ina guo ri. Ndokenywa ruru by the way. Yes. Ona giki gituikagira mahiga inde ri. Kiria kiroro kiria. Kiroro kiu ri. Tuikagira mahiga iguru tugiaka ri. Kigu take kinina thiko ici. Ndokenina. Muthenya umwe. Kiagire goro take. Riu tanjira atiri ungiinukia kinyamu kiu kimwe ri. Na ithe to akono ni arakuruma oguo ri. Wagu inuke nakio. Yes, ukakimutware akiwa irora nyuire ngathimiti ithatu ukakeinuka na ithatu. Ukainuka na kiroro kiu. Wainuka na kiroro kiu kimwe. Makoragwo memeri. Na gucia riu haria gikinyite ri. Ithingia ngindu ta mitio. Mitina. Kiria urutagirwo oguo. Ukimutwarire umwire maikarage kiu. Kimwe mai kana binding. Mutwarire roro ngima binding. Yes. Tondu agikwira yanga ke akona irio akona nyuri akangiri igiri wanyu akangiri ithatu ucio akane mbeca cia gucingia kanyumba ukakiro ka mathabu ukamuria ati ndanyuire mbeca cigana uranyuire ngiri igiri na turatukwira wicokane ni getha twakire niguo icio no wona icio ni thimiti igiri hakuhi thimiti ithatu ukaya thimu kauria kamjoro wana atia ina uru kirwe moya mucumari murendi atia ni 120. Kwa kunia ka kiria kakunia ka 50 kilo 50. Ndugikena mathabu manarua. Ni ngiri 6. Sawa kare ha muci.